Red Cross, President William Ruto ogete ciringi bilioni 2 iria ibeanetwo ni thirikari ni cia kuongerera bilioni 3.2 iria cieriga kuruto cia kugurira irio aria mabatereirio ni ng'aragu bururi-ini. Because the situation is both urgent and the situation is also dire, we have agreed that additionally to the 3.2 billion shillings government already made available, we are making again this morning an additional 2 billion shillings to support this food distribution mechanism. President ogete arina oma makinya mare matacukitio ni thirikari na ciungano itari cia thirikari guteithia aria mari na ng'aragu ni irateithia aria magumeiro. We are making available corned beef for most of our school-going children in ASAL and arid and semi-arid areas, again to ensure that school attendance is not affected by this current drought. President ogete kiungano kia Red Cross ni gatagataini ga ciungano iria ikoretwo mubari-ini wa mbere guteithia muingi ibinda-ini riri kuri na ng'aragu, akiongerera ati gicunji gia ciringi bilioni 2 iria ibeanetwo ni thirikari milioni 260 ikugairwo Red Cross. I am very confident that with these interventions, working with county governments, working with development partners and humanitarian organizations like Red Cross, we should be able to tackle this challenge, even as we focus on making sure that we deal firmly and decisively with the effects of climate change. Urugamiriri wa Red Cross ugite gukorwo manyitanire na thirikari ni kuramabotithia gukinyira gicunji kinene kia aikari aria mari kaunti-ini iria ibinyereirio ni ng'aragu makiria. If your government can allow us, we will be able to build on those manifestos, and we are very sure within a very short time there will be meaningful and a great impact in our communities. Within the Red Cross Red Crescent movement, there has been a good understanding now that there is even a resourcing framework in terms of anticipation. Mubango wa uteithio wa irio cia thirikari kuri aria magumeiro ni ng'aragu ukoretwo kithie na mbere kwibinda ria mweri umwe. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Murithi. Nwega muno Masi Wadia wa Murithi. Minister wa Ugendi Penina Malonza ni acerete muhara-ini wa nyamu wa Savo ya irathiro kuthurima mihengo ya kugitira nyamu cia githaka kumana na maruru ma ng'aragu. Malonza ni aruguretie rori ikumi cia mai iria itambagia mai thirangai-ini iria muhara-ini na gutigirira ati njogu na nyamu ingi cia githaka itinakua ni nyota. Rori ciritwaragira mai thirangai 10 runyanjara-ini ruu niruo muthenya kana o muthenya riri thirikari na mubango wa kwenja thiranga makiria. Malonza gwita ati mihengo ya guthurima hathara ya ng'aragu runyanjara-ini cia nyamu no irathie na mbere. We are here today with our DG to assess the impact of drought in Savo East, and we've taken a round and we've spotted most of the parts of this Savo, and basically our main agenda today was to flag off the water tracking in this area, and we began out there. I think we were with you when we started, and you've seen that we had 10 buses that we are tracking water in our troughs and water pans around. And I've also gone around seeing the newly done water pans around, and I've seen just one in the next 5 kilometers from this Arumba dam. And also I've seen the Arumba dam, which I know we have a plan to desilt it and also to do the wall. And above all, we want to say that we'll have a long-term medication activities happening in this park.
gikeno na ndohio na nä thukuru-inä wa mũthingi wa technology gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ rĩrĩa arutwo maramũkagĩra ũmwe wao Zawadi Muthoni thutha wa kũhotana bũrũri-inĩ wa Dubai ngerenwa ĩtagwo Little Miss Africa. Zawadi no mũthaki wa chess na arorete rĩu gũkarũgamĩrĩra Murang'a na bũrũri wa Kenya macindano-inĩ marĩa magathakĩrwo nja wa bũrũri ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Murang'a Victor Kĩnuthia aratarĩria. Cukuru-inĩ wa mũthingi wa tekinoronjĩ arutwo aciari hamwe na arutani maramũkagĩra Zawadi Muthoni mũrutwo wa mĩaka 8 ũrĩa ũcokete gũkũ bũrũri-inĩ kuma mwena wa Dubai kũrĩa arahotanire ngerenwa ya Little Miss Africa. Zawadi Muthoni Mugo. I am 8 years old in grade 3 at Technology People School from Murang'a, Kenya. It has been a journey na no nyonete guoko kwa Ngai na ingĩcokeria Ngai ngatho na baba wothe ũtarĩ haha Patrick Mugo nĩ gũkorwo nĩ atũsupportete. EM Africa Academy nĩo mamũtrainĩte. Cukuru ũyũ Nasira Waithĩra nake nĩ erĩga kũiyũkia ũhotani wa ngerenwa ya kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie marĩ hamwe na Asira Wanjikũ. It is my talent to be a model. I've really been interested in it since I was studying. So my mom took me to a contest, so I won, and that is how I'd like to tell people. Zawadi no mũthaki wa chess na akoretwo akĩhota ikĩro ciothe. Arorete kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mũthako ũyũ nja wa bũrũri o rĩngĩ. Ũngĩona mwana to nĩ mwana mũnini nĩ wa grade 3 nĩ ahotete gũthiĩ kinya Dubai, nĩ athiĩte America kũndũ atangĩakinyire korwo ti kĩheo gĩkĩ gĩa kũnasha talents through CBC. Itĩna inini kuma gũkũ nĩ cukuru ũyũ wa Bishop Paro ũrĩa ũrĩ rungu rwa kanitha wa Gatoreki, no nakuo no mwago mũtheri wa nyĩmbo Joy Kate Waithĩra wa mĩaka 8 akĩhotana gũtuĩka Little Miss Murang'a. Njĩtagwo Joy Kate Waithĩra, Little Miss Kenya Murang'a County. Aciari a ciana ici ciothe nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao nĩ ũhotani wa ciana ciao. Na gĩtũkũma support harĩa mũciari angĩhota na nginya arata othe arĩa marandeithĩrĩria kũnyitĩrĩra Joy Kate na ciana ciothe ndaciĩrirĩria cikorwo cikĩingĩrana. Ũrũgamĩrĩri wa cukuru ici cierĩ ugĩte nĩ ũranyita mbaru mũbango mwerũ wa mathomo kuona nĩ ũrakũria taranda ya ciana na gũtũma imenye maũndũ maingĩ. Turagathĩrĩria mũtaratara ũyũ mwerũ wa CBC nĩ ũndũ ciana nĩ ireĩkĩra maũndũ iria cio nyene na ikamenya iheo ciao marĩ oro anini na makahota gũcihũthĩra na rĩu ihinda rĩrĩ marĩ na ũtũro wao wa thutha nĩ ũndũ wa gũtuĩka productive thĩinĩ wa na make contribution in our nation and in our world. Maya mokĩte rĩrĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathundũrirwo nĩ president ya kuoya mawoni megiĩ CBC ĩtanyĩtwo gũka mwena wa Makũyũ Murang'a kũngania mawoni ma aikari a kaunti ĩno. Ribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nega muno Victor Kĩnuthia na rũgano rwega muno nĩ ũndũ wa twana nĩ tuo ithuĩ rũciũ. Twana tũu ũrona hau rũciũ nĩ tuo ithuĩ. Koguo nĩ wega twana tũrorwo na ndakena muno kuona nginya twana tũmwe nĩ tũrathomithio maũndũ megiĩ ũhoro wa marĩa matũrigicĩirie. Ũmũthĩ ndaigua kũrarĩrĩrio kĩndũ gĩtagwo What is Love. We mwĩroreri wa Inooro TV ũranjĩrorera ũĩ wendo nĩkĩ na wĩtĩkĩtie wendo nĩkĩ, wonanagia wendo na njĩra ĩhana atĩa. Warigire nginya Suleiman ũrĩa warĩ mũgĩndikĩndike kwarĩrĩria icio tondũ nĩ ndĩrarĩrĩria tondũ kwĩna mũndũ gwĩtwo Beatrice Mũirũrĩ na mũndũ gwĩtwo Dr. Evans Njoroge Bishop nĩ mekorwo mena mũndũ gwĩtwo Mike Jenga. Mike Jenga, welcome back. Asante ngatho nyingĩ mũno. Mũgambo nĩ cokete stereo. Ndambĩte gũthiĩ mũno kidogo. Twarĩ na Friday kĩrĩa twĩtaga run VCR mute. Karibu sana ndakena nĩgũkuona na gũkũigua. No rĩu nĩ ũcokete. Yes. It's a little bag ndagĩtarĩ aranjĩrire nĩ kaũndũ gakoretwo rĩera-inĩ. Nĩ kahoma. Na mũno gũgĩcenjia rĩera. Nĩguo. Ona aranjĩraga ũguo nĩguo andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya atĩ nĩ tũkuma hot season ingĩra into a cold season. Nĩguo. Bag ĩyo nĩyo yanjagia. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenyaga ũguo. No ndacokeria Ngai ngatho. Mũgambo rĩu nĩ ũrathiĩ ũgĩcokaga. Na ndirĩ handũ. Ne ndakena muno nĩgũkũigua na wakenyerera nginya njambere ya wĩra gwĩtwo Timothy Nderitu wa Ihũrarĩ ate msalimie. No ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ Njenga, he mũini wĩtagwo Jose Gatutura arĩ nĩ rwĩmbo raiga atĩ ithabu rĩa wendo ndo ĩrĩkagwo atĩa, tondũ ũkoraga mũndũ ũrĩa ũkwendete
kana uria wendete tiwe uria wendete tiwe akwendete endete ongi uguo ni ngwenda ni guthikiriria ageni aria wina thiini wa studio nigetha menye wendo niki ona ni tukuruthaka oruo tukuruetha ithabu ria wendo na ni tucoka turanie wa mbere tukurania wendo niki wa keri ni tukurania tukiingira thiini wa kindu gigwitwo kihiko kana andu makiuga ni meguikarania tondu ringi kwa andu marakiuga ukatwanjiririe tugithia ngari ni tukahota gukorwo tukendania na ku mbere ni gugebanga tukeruhia niguo kwiragwo yes no ona mukiingira come we stay ni maundu mariku mwagirwo ni gukorwo very good ni guikara haria twina mundu gwitwo Triza Munyeki niwe wina hau no ucio raigua akiaria Triza Munyeki tuthikiririe wendo niki ndaigua audio go audio what is love kero ni giaku asante sana na karibu sana mwiroreri witu rucini rwa muthe kuri nyinyu othe mukoretwo mukindumira ndumiriri cianyu kana ni WhatsApp kana ni SMS kana ni kuria thiini wa Facebook asante sana ni ngatho nyingi muno no mugambo urarehete gathina hanini no tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa hinya wake na nitucokereirie njamba wira onake noguo ngwiciria ni undu wa gukorwo twikaranitie muno twakorwo twina tumaundu tuhanaine no nake ne ukorwo agicokereria thiko ciganona nake tugikorwo twi hamwe nake turaigwa rucini rwa muthe tukorwo tukiariria ciigie wendo no karibu sana kuma ngongo ciothe ciumaga huho ni matanya makwa atiruri thayo handu hothe ori jitagwo Michael Jenga umuthenya ni juga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi uyu waruma Bishop Dr. Evans Jeroge karibu sana asante dena SMS nyingi muno ando makiuga ni mekwenda riu kugia ni gikaro handu mangiuka muthenya umwe mutinde kugia na gikaro twariririe ici tondu kumanagia na haha wendo niguo maundu mari mothe dronire manyitiriire uhoro wothe karibu ithania rucini ruru thiini wa tabarira ya Kimuri athikiriria aitu thiini wa tabarira eno ya Kimuri ngumugeithia rucini ruru ritwa-ini ria Jesu neni njitagwo Bishop Dr. David Jeroge Evans na ngwamba kugeithia andu othe a wendi mwega ni undu wa station ino na ngeithie mundu gwitwo Doni muno ali murata wa Jenga Don geithika haria hothe uri muno Ngai agituteithie muno na Jeni akiri kuria Kamwaura na Mwaura akiri kuria Nyeri na andu othe a wendi mwega and especially even my family amen asante sana na karibu sana thank you sir turacokia ngatho ati ni muragia na kahinda ga guka tukorwo tukiaraniria maundu maya karibu sana oro wa rucini ndi mwega muno kuma twirigane Wednesday andu nao marauga riu ri dikane na bogocaria ya thimu iria uri mahe muthenya umuthi tondu riu no nginagia twarikia haha tuka extend na marakirogo makoria tu no twende kumuona muno you'll be so surprised ati amwe aria maranjiri oguo ni amwe meke hiko-ini more than 30 years more than 30 years na niguo koge kumuhe namba ciao mukorwo muge communicate ithania rucini ruru muriega erori aitu twina ngatho ndina ngatho thiini wa ngoro yakwa ni tondu Ngai ni mwihokeku nyakinyanagiria maundu maria mothe tukoragwo tukienda ona gukorwo ndina kanya guku ni wendi wa Ngai na koguo inyue ninyu mutumite tukorwo twi haha mwateithika nituguthie rugendo na tukorwo tukihunjia injiri na njira iria yagiriire ndina gikeno ngigeithia muthuri wakwa George Gashaya Muiruri na ciana citu na andu aitu a family na inyue erori aitu tondu ni inyu mutumite tukorwo twi haha asante sana ngatho nyingi muno andu kuma kuria states na maratuye na mamwe watu yere maramwirorera mami ne kuria kundu gwitwo Dallas no nake ni ndona akijira maikarite
matwetereire rucini rwa muthi makorwo makiigua ni atia turauga urikane mwena wa Dallas thaa ici ni thaa 7:25 cia rucio tuko koguo maikarite matwiroreire mamenye ni atia tukianjiriria na haria kirikaniro-ini haria kirikaniro kiugaga wendo ni ki ati no utakire na wendo ri thiini wa macio mothe no ngehunjia wega ono ngikatia no ngiaria na thiomi utari na wendo tukianjiriria na wendo ni ki bible based wendo. All right, wendo kuringana na Bible maandiko tondu maandikitwo na Kihibrania magicoka magitaurwo na Kigiriki. Wendo witagwo agape. Agape love ni positive love. Agape ni kumanagia na agape ni kuga a caring for and seeking the highest good of another person without any favors. Ougwo ahana seeking the highest good of another person. Utekwenda undu ungi tiga ougwo the highest good of that person. That is what we call wendo kuringana na Ngai. Na iyo niyo itagwo positive love, seeking the highest good of another person. Utekwenda undu ungi tiga okuona ati the highest good of that person. Ucio niguo wendo wa Ngai. Naguo wendo kirikano igathi na mbere na kuga ati nduhinyanagiriria. Love is patient. Love is kind. Gathi na mbere na gukiuga wendo ucio wacoka wa umenya. Ningi wendo naguo ugakorwo o muthenya wendo ucio ningi ni uri maundu maguo subtitles ati wendo ucio na wi hombo munene ti unyamarania nduhinyanagiriria tugithia nyingi hakuhi muno. Thiini wa wendo ucio uguo ndira o explain a caring for and seeking the highest good of another person without motive of personal gain. Wagia na wendo ucio kuringana na Romans chapter 5 verse 5 na kuringana na 1 Corinthians chapter 13 ni chapter ya wendo. Uguo Mike Jengaro iga wendo nduhinyanagiria wendo ndwikaga wendo ndwikaga. Wagia na wendo ucio wa go seek the highest good of another person without motive of personal gain. Onogithoma Ephesians 5 verse 2. Wendo ucio niguo Ngai aragia uhoro waguo na noguo wi thiini wa Colossians 3 verse 14. Now wendo uyu winaguo waga kumenya ukugia na wendo ungi negative. Hindi ria twari haha ni twaragia uhoro wa mawendo macio na tukenda kuga atiriri wendo wa Ngai ni agape na ni kuri wendo ungi witagwo phileo friendly love na ni kuri wendo ungi witagwo storge witagwo family love. Ungiuranwo na mawendo macio matatu ukugia na wendo umwe negative witagwo epithumia, cohabiting with various women, na wendo ungi witagwo eros. Eros is lust. Na wendo witagwo porneia, wendo wa gucohabit even with animals. Riu ni turendo twambe tumenye atiriri hindi iria mwanyitana ati ni mwendana ri ni muri na background ya kumenya wendo ni ki. Mutikae kwendana na wendo wa lust, erotic love, ucoke riu lust yathira wendo uria wiho agapao wage kuonekana tondu tiguo wari na foundation mwikorere you are falling out. Otherwise hindi iria tugaga horo wa wendo tugaga we grow in love, we don't fall in love. Secular yugaga falling in love. When you fall in love you will one day fall out. But if you grow in agape love you will continue growing with that agape love, as in seeking the highest good of another person without motive of personal gain. Yes. Na ntuguka
tondu hema wendo wa gweta matatu ma mwisho na macio ngane muturona mekuo thiini wa kahinda gaka ati wendo erotic love wendo uria ndona mundu ni kiundu ni mawigwi ndamba kuigua ndinamba kumurora ngoro yake ndinamba kumurora meciria make ndinamba kumuthurima we no ndamba kumurora ki maumbile no cio ngwiciria niguo muingi muno no he wendo nginya ugakorwo ukienda nyamu kana toguo wendo uria nyingi urakora kwina andu ahura umwe ukaigua aya ni ahura umwe na andu aya ahura umwe ndukaigua umwe kana eri mahikanetie magatura miaka 10 igua maraikarire mwaka maikarire mieri endo igua andu maikaranĩtie ni tukorora muno uhoro wa ona maendo macio matatu tukithi na mbere but Beatrice watwire uikite miaka 43 ngeririkana wega ukiraga o rucine wendete muthuri ucio ati wa muroro ati o rucine ugikira uguo ni hari handu uri kinya handu wigwetwo tai muhiku ugikira uguo. Do you always wake up feeling married? Always waking up feeling married, yes, but always waking up and feeling in love, no. Those are two things. Waking up feeling married because it's a commitment. I know that's where I want to be. That's what ugo niguo jagiro nugukorwo de na ugo niguo jagiro nugukorwo ngika na koguo ri ndire hindi ndakira ugo ngiukira ngeciria ndire muhiku ni joy de muhiku no gukira every day ate jiguage de na wendo cio ri ni macio no njuge ni maheni guti mundu ukiraga kuma riria ahikire nginyagia riria hari akinyete ate o muthenya kiundu kiu ni uraigwa tondu ni uri koma na wi murakaru na iria twarakara rimwe wendo ni weheraga not kuga ati ndakinya mwisho kana kiko gyakwa ni gyakinya mwisho tondu kurigana na ugo bishop arageria gutaura wendo tike feeling ke utuga ati nikio ndiraigua tondu as we continue growing in love those feelings ni ithiaga ikanyihanyiha no kiugo wendo ni gukorwo ni guikara jeteketi ati tureka for each other's good. Action, love is action. No githikerio na Bible uria yugaga ri indo maundu macio mothe ni maundu magwika. It's about what you do and how you do it. Todo ureka you care for that other person. And you care for yourself as well. Na kogo you want to give the best of yourself. Kogo nagikoni gukora rucini de murakaru ri giukira ri do I resolve anew ati uria gwenda gutinda muthenya ucio ndikwenda gutinda ndakarire gacaya gwenda gukira de mundu fresh ni joira kurarika undu gatinangenia no ni ngukira ndina undu ungi mweru ni atia ngwika niguo thondeke mucii wakwa kana kihiko giakwa kwa mend koguo tutingi gutire mundu wagwa ni gukira o rucine kan akeiguaga ati that feeling goes, but we grow in love every day, action wise. No agweta kaundu kabata muno growing in love. Na tutura tuga goko how I fell in love with him or I fell in love with her. But growing in love ati wendo nigo kura okuraga o muthenya ukiririria ti ukiririria wa thiku imwe ni ukiririria wa miaka 70 gukorwo ati nieka kaundu na wakiririria nake na nweka kaundu na kiakiririria uhoro wa growing in love tugukura atia wendo-ini no muhaka o muthenya ngorwo ngiyuria niki ndirona kiega thiini wa muthuri wakwa. I must seek that which is good in him. So anonake no makarute wira ucio wa seek what is good in us, in him. Tondu tungiaga gwika uguo then ni tugu create mianya ya maundu maria moru magwo nigu tugirionaga ati ndamurora uguo handu hande muone we na wega wake ndirona uru wake. So we magnify the worst, but we should in every day growing in love look for what is positive. Kiria kiega thiini wa muthuri wakwa geria gutuika kiu nikio ngwenda gukuria thiini wake ati ona nyono nake akonaga ni ndiramwiciria ni ndina maundu make mega ndirona tondu kiria wa put effort into kiu nikio gikuraga. Koguo thiini wa mucii gutire mundu tahitagia
no focus yaku ri wewe muthuri na we mutumia ri ura focus wega uria wikitwo kana uri uria wikitwo na koguo every day is a resolve to work and bring out the best thĩinĩ wa mũndũ ũcio kana also bring out the best in myself tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa kĩega nĩ kĩngĩhota kũheana tuga gũtirĩ kĩndũ ndũngĩhota kũheana kĩrĩa gĩtarĩ thĩinĩ waku you don't give what you don't have na koguo o mũthenya is a purpose atĩ rũcinĩ and a prayer to God atĩ rũcinĩ ndokĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na mũthuri waheire ndeithia kũmuona na ũtheri na niĩ ndĩyone na ũtheri ũrĩa wagĩrĩire wa gũgũkumithia tugĩkorania ithuerĩ na tukifocus maundu maria positive not maria mamehia macio marandakarĩtie ri no hote kwamba kuma minimize onoko tutire turamarĩrĩria no menye ndokĩra ndĩ mũndũ mwerũ ndokĩra ndĩ mũndũ ũrenda gũthondeka no ti gwakũra tukwario no cio wa guikara mũndũ emurakaru anger in marriage but falling in love no kuhagwetete I fell in love with this man. I fell in love with this woman. Na to ka expect wago irimaine ru ria wendo ugutura ku uthambiraga wendo nicio. Korwo andu metikira kurutwo what love really is. Toguo tugire ohoro wa agapao. From the word agape, which is a noun for a verb agapao. Seeking the highest good of another person. Minus seeking the highest good of another person, tugutonya thiini wa wendo ria negative. Ucio wako fall in love. Falling in love is secular and that is lust. Na hindi ria turario horo wa lust thiini wa kirikaniro tungiuga atiriri tumetaga sexual immorality. Falling in love is under kiugo gĩa Kĩgiriki tũgĩtaga porneia, yugaga sexual immorality, that is immoral sexual conduct and intercourse. It includes taking pleasure in pornographic pictures, films and writings. Watonya thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio ũciaraga kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo impurity. Impurity tumetaga na Greek akatharsis. Yugaga atiriri akatharsis. Yugaga sexual sins, evil deeds and vices includes thoughts and desires of the heart. Mundu ucio nikio riu aradrive minus the Holy Spirit aradrive ni kindu kigwitwo porneia. Agakiona mutumia kiria enda thiini wake aka fall in love in that na arikia gukiona there's no any other love beyond that. Leu agake fall na magake fall apart. Ni maigira ho na mekorera there's no excitement. Leu ti wendo wiho kumanagia na uria tukugite wendo uria wi wa Ngai is a caring for and seeking the highest good of another person without motive of personal gain. Wa mwendo oguo hana angikana oja noguo na nikio turagia mundu thiini wa premarital counseling niki wendera mundu uyu na wa mwitikirire niki nigetha kiu wa mwendera wonage a producerage kiu wa mwendeire na wo producerage kiria giatumire agwitikire. That is now growing in that love. Without which andu aingi urona mena kerere guku kia inegene ria muikarire, they fell in love, they did not grow in love. Tondu ku grow in love ni kuonaga muiretu wakorwo murakionanira kanitha-ini ni urona uria arathie agikaga. You are seeing a wife in a woman. There is hena growth ya kuona a wife in this woman. Nake ni arona mukiaraniria a husband in this man. Tondu riu twaga gwika uguo na tukorwo tura communicate ona thiini wa courtship. Tondu courtship ti sexuality. Courtship ni kwaraniria, ni communication. Na toria hihi dio kani hando igeire faulty communication breeds tired marriage. Tired marriage breeds psychological divorce. Psychological divorce is seeing a woman, however beautiful, and not the wife you wanted.
ati mutumia une twatiganire kana muthuri ke meciria ne twatiganire tutitoraniti hamwe onanyona mundu muka nyumba no ti mutumia wakwa no mutumia uracera cera ku na nyumba yakwa ndingikienda mundu muka ingira mutumia wakwa nake arona mundu murume nyumba ndarona muthuriwe psychological divorce eo eciaraga psychosomatic disorders maundu magathie anti-clockwise muthuri uria ungira expect a behave ta muthuri agakubehavira mundu murume na mutumia uria ura expect akubehavira mutumia waku agakubehavira mundu wanja mundu muka riu mutiko iguithania mukagia na psychological divorce iria ciaraga creeping separateness a highway to divorce. It doesn't matter how long no mugatigana tondu mwagire na kindu kigwitwo psychological divorce tondu ni mwafirire courtship-ini communication ni mwafirire courtship na nikio mamda kuria tiriri kana ukiraga o muthenya ukigua ati muthuri uyu twathaia no wakwa na ndi mwendete iwe ndocio hai mundu roria tiriri na nikio troka twambite kiondo giki arauga tiriri sasa mimi nimekaa kwa ndoa 9 years na kuna na hakuna mapenzi hadi mambo ya kitanda hakuna kanithani na haha bishop uga tiriri meciria-ini ni twatiganire uria mundu umenyo na akuria na ni uyu ni mutumia nyona guku no ni tweheranirwo pio haria courtship ino radio horo wa ni maundu mariku twagirwo ni kumenya iri turaigira riri twa court riri twamba kuingira ona tugigoka kuri we na tugigoka kuri bishop ni maundu mariku nie na wanjiko twagirwo ni kwamba kumenyana tugigathie nginya kindu gigwitwo counseling. Riria twauga uhoro wa courtship ri we need kwamba kwiciria what does it mean wambe weherie uhoro wa sexual intimacy. Sexual intimacy ndio ka courtship tondu courtship ni ihinda ria kumenyana ni ihinda ria gucaria jenga no wanjiko no endaga atia aikaraga atia meciria make mamwiraga uhoro wa kihiko ni ritate kana urata wake ni wa muthemba uriku courtship na nikio tuga ti wa mweri umwe na ti wa mieri iri no mukot even for a year but ni mura invest wewe mwana ke niramenya ihinda riri riothe ndirenda kumenya muiretu ndirenda atuike mutumia wako ari ni mundu wa muthemba uriku niki kimurakaragia niki endete kwao ri aumite ku ni values iriku cimwakite na ni value iriku cikoragwo ci mucii kwao we mwenyewe ri niki gikoragwo githiini wake tondu mundu ni ekuga meciria make ni mukwaraniria ukaigwa meciria make oko ni horo wa ciana ri in that form ya courtship ri ni murikinya muranie iri kana kiundu urie horo wa ciana uigwe meciria ma mundu tondu kuri mundu ugaga within that courtship ye ndingenda mwana kava gacarie mwana wako kwa adopt tondu ni igwe wende kwenda ko ukeyuria mundu uyu ri okonde kwenda mwana ri niki araka thiini wa giko giki agakwira we ni we ndina bata nawe o uguo hana na ni ndikwenda gugatuika ati nitugutigana ni undu wa mwana ni ambia kurehe kiremithia ya mwana we na we ri value yaku ri ureciria njagwo ni gukorwo ndina mucii na ngoro ndina mutumia tondu ndirenda ciana already ni wambia kumenya kiria kingirehe thiini wanyu kindu gigutuma mwage kuiguithania kana mumenane koguo tugaga period of courtship ni ihinda ria ku wewe mwanake umenye muiretu nake muiretu akumenye amenye maundu maku mothe no riria mwarehe sexual intimacy thiini wa courtship then you lose it all tondu riu focus ya nywire koragwo hau tu muricemanagia ona maundu maria mangikurakari kana maundu maria mangimurakaria ni maritwika covered ni sex na muriganirwo ati ni mugu discover naga inywe mwirugendo-ini rwa kwenda kumenyana ndanaigua arguments ati igigithia ati akuita itoyo uria hana riu urenda kumenya mwiri wake niguo woka mbere no mwiri ucio ri uria tuigire he last time ri ni ugakinya handu ringi agicenjie no meciria make ri nduru wa muthikirio kamenya ona icio ya mbeca ri niga ni mbeca cia kwai kana ni mbeca citu meciria make ri ma ocia relationship yaku na aciari aku ri
relationship yake na aciari ake ri, relationship yaku na siblings ciaku ri, relationship yake na siblings ciake ri, macio nĩ maũndũ mokaga na maka-evolve hĩndĩ ĩrĩa mwena ũrata, tondũ courtship brings friendship. And you cannot marry somebody who is not your friend. Koguo ri, you need kwambĩrĩria gũcaria mĩthingi ya ũrĩa mũgwaka ũrata ũgũra last longer than that feeling kĩu twĩtaga wendo. It's the friendship that when love is still there, it's the friendship that survives. Negatora emuhithanĩtie hamwe. Atĩ nĩ ũramenya, this is my friend, this is my best friend, tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ nĩ tuumĩranĩtie ngoro, ũrĩa ndĩrenda nĩ aiguaga, kana onokorwo ndaraigua hĩndĩ ĩyo nĩ tũrĩikara thĩ twarĩrĩrie, tondũ ndambire kũmũmenya endaga atĩa, na ndambirie kũrĩ mũthingi wa ũrĩa tũngĩthiĩ tũkĩakaga our relationship. Without that, mũtingĩhota gũikara mũciĩ. Without that, gũtirĩ na courtship ĩgũtuĩka fruitful. You need to start understand courting. You are courting each other. You want to find each other. You want to know each other. That is the period. Not your wa rĩrĩa mwarũngĩrĩra sex. Because that is what is most detrimental. Na nĩkĩo aratwĩkire tondũ hĩndĩ wengĩ nĩ ya microwave. Tondũ microwave generation. Mũtiramba kwenjera, mũtirenda kwamba kũmenya mũndũ ũyũ who is she, nake we mwenyewe emenye ũrĩa tũigire hĩndĩ wengĩ nĩ very very important mũndũ emenye, then mwacemania nĩ mũkũ blend. In that courtship you blend into each other, and then rĩrĩa mũrakinya gwĩrana nĩ tũkũhikania rĩ, you're not marrying a stranger. Ũrahikia mũndũ mũwaine, onake nĩ akũĩ, nĩoĩ bini ciaku nawe nĩoĩ bini ciake. Koguo rĩ, this is where you start growing in love together. Gĩgĩkũyũ tondũ nĩ njũĩ ũgĩkũrĩire na mĩthingi-inĩ ĩyo, nĩ kwarĩ tũtikanagia na mbarĩ iria ambũi matihikia arĩa nao matihikia gaciko nao matirehikia aya, ũgaikora nĩ kũrenjerwo mũno, mũirĩtu ũcio nĩ waku, mwanake ũcio nĩ waku, na nĩ kwarĩ harĩ kinya handũ nginya family ĩno nĩyo ĩrĩkwĩra hikania kũrĩa, tondũ kũrĩa mĩtugo ya kũrĩa nĩ yũĩkaine. But tũgakĩmĩrehe now the modern day, twacemania nake gũkũ wabici-inĩ, twacemania nake kũndũ kũngĩ, ũguo tũgĩceracera twacemania. Niĩ ngũrĩte na mami wa boy, being brought up by a single mother, nake akũrĩte ena ithe na nyina. So these are two aya nĩ andũ erĩ totally different. Ũyũ ũrĩ hena certain authority ya vava ĩkuo, nakĩo ya certain authority ataramĩona thĩinĩ. Haha naho atĩa, are we supposed kũrikĩra tũranie maũndũ maya? Nĩ mwaroraga maũndũ macio, ona gĩtene nĩ kwaroragwo maũndũ maya atĩ ũyũ umĩte family hano no ũyũ umĩte family hano? Noguo nĩguo watũmaga mĩciĩ ĩrũgame tene, tondũ athuri gũtirĩ hĩndĩ mangĩetĩkĩrire mwanake oke oige nĩ nyonete mũirĩtu mũna, mage kwamba gũthũrima, mambe kwenda kũmenya family ĩyo. Na hĩndĩ rĩu rĩ, hau nĩ twakiumire, tondũ nĩ twakiumire gĩcagi tũgĩũka Nairobi, na nĩkuo tũracemania twĩ thukuru twĩ wĩra-inĩ. No mũtanakinya gũtua nĩ mũkũhikania rĩ, that background check nĩ very very important, nĩguo onake akũmenye you come from a single parent family. No mũthikĩrĩrie meciria make rĩ, mũndũ umĩte from a single parent family rĩ akoragwo eciragia atĩa kana hana atĩa, nĩguo onawe ũmwe mũtware mũciĩ, wa mũtware as a friend. Na nĩkĩo tũigire socialize first, don't specialize. Don't totally commit yourself ũtarĩ ũramenya mũndũ ũyũ ingĩmũtwara mũciĩ rĩ ekũrora mami na manyira kana ekũrora mami athikĩrĩirie na kũu kwao akaigua mũndũ wa mũciĩ ũtarĩ mũthuri rĩ akoragwo hana atĩa. Tondũ background ya mũciĩ, athuri acio me mũciĩ ya baba itũ nĩo moigaga na maga comment na makahe mũtumia ũcio ũtarĩ na mũthuri rĩtwa. Rĩu koguo niĩ ngĩkora thĩinĩ wa mũciĩ ũcio rĩ nĩ ndĩrathikĩrĩria, ngaigua mũtumia ũcio ũtarĩ na mũthuri wake rĩ etagwo na. Koguo rĩrĩa ndeciria ngĩũka kwa njengana nĩ wa mũtumia ũcio rĩ, already ndĩna ideas which are already formed in my mind. Rĩu
riu kogwa nani agikorwo ni ndamenya uguo ri aciari akwa ri ndakurehe ri kuri aciari akwa ri ni ndakwenda na ni ndamenya we you come from a single parent family na ni thiini wakwa ri ni ngirete ngakurora ngona you are okay no aciari akwa ri ndagutwara kuri yo ri ni megugwitikira tondu kuri aciari meraga mwana o kono wocio guko ndukuhikania na ndekuhika riu kogwa ni hari bata tene uria gwathiaga na niguo muciari ona akaikaria mwana wake thi akamwira atiri ndoiga ndukuhikania kwa mbari ya ng'ania tondu wa 1 2 3 akaheo itumi ona kiakona na nikio kweragwo aria ndikwenda kuga ugikuyu ni kuri matuka ni mahuraga mbura ni mari orogi maundu macio mothe na kiria giatuthukirie currently ni ku dismiss maundu macio tukiaga gutwikaga akurumirira do muhaka gukorwo urogi ni uturaga no kuri andu moimete maundu-ini mariku mekwenda kwamba kuthurimwo ona we ukiingira kuori ukamenyaga ai no muciiri jagwe ni gukinya na kahora tondu guhana na kuhana no ndungimenya mundu ucio na ndungimenya background angikorwo ukumuoya mutwike ni mwendana wendo ucio wake feeling na mwarorania na mwerana ni mwahikania ona mutathiete mucii aciari aku mambe mumenye we umenye aciari acio niguo ona muikarania na aciari acio umenye aciari aya ri meciragia ate na maragia atia to no thio semania na father in law uria gukorora ciuria ire gukuria ri ona we wambe wicokere mother in law ri akurie ciuria ona we wambe wicokere both sides na that single parent ri areciria atia ndoka kuoya mwanake wake kana ni amureketie akamenya mwanake wake ri ni agukinya handu no muhakagie na mucii wake na kogwo ri that background check na go spend time together socializing understanding going and visiting micii iyo ni guteithia kwamba gwaka muthingi mwega wa mucii waku ndukanoigage ndioi nikio tukinya handu ngoigania titoyo ndendaga kana ni uguo tiguo ndeciragia kuhana kwanyu kuhana tondu nduri kindu wamenyete no mundu wonire ukiona na agiuthekia ugikena uria twerirwo tucemanagia ni rwimbo watugiririe tucemanagia handu kirabu-ini ukinyenda na ni ngikwenda ngimenya ni unyua bangi na ni ngimenya ni unyua ndawa no tukihumbira maundu macio ri we ni wamenya no ndunamenya ati ni meguthukia kihiko giaku na mucii waku na kwoguo ri mundu ucio ungimutwara kwanyu keri gatatu ri mami wanyu no arikwira na ng'ania ni umurehete guku no ni ona ndi undu njawi wake no ndirona tondu muciari ni ahotaga kumenya na akona kaundu we mwenye utangiona tondu ni ukoragwo uhingitwo maitho ni wendo muciari waku ni egukwira na mwanake ucio waku ati wanjira kwa kuhana atia ni eguthie in his own way agacaria na akamenya na riria twakanio rikia gituhitirie thiko ici ri ni mwana ucio kuga I don't care ni tuguthie guthondeka I don't care attitude gutire mundu uthondekaga mundu niwe withondekaga na ngikoni ukwenda kumuthondeka amba withondeke we mwenyewe nake we mwenye umuonie kiu red cire ni uguthie guthondeka thiini wake niguo nake agie na awareness ambiririe guthondeka niguo mugicemania o mundu ni aramenya strengths ciake na areas of weaknesses ni aramenya likes ciake ni aramenya dislikes ciake ni aramenya kwa uria kuhana tondu guikara muteguthie gu socialize na guthie background nigio mundu athia kwene akaiga ai nyumba kone niko kwanyu nyumba ya mavati tondu ringi we umite nyumba ya mahiga na ndugwiciragia no hikie mundu kana hikire mundu wina nyumba icio that discontent yambiriria hau ati wahika mucii uhana ona it you eat into your marriage kogwo courtship is a period yagereirwo ni andu gukorwo makimenyana in an in-depth way no korwo twaigire hindi wengi no korwo muracemanirie thukuru ri don't rush into marriage don't rush into that come we stay relationship tondu ndunamenya mundu ucio tondu muiritu ucio no akorwo arenda gukuhingica agie mwana oigage ni agire mwana ago butika pathi ga kurihagira mwana ucio thukuru maundu no tiwe ari na bata nawe kogwo riria wa take time ni ukumenya the real purpose na wendi wa mundu ucio woria wanjiku mukicemania niwe uwi uria mwacemanirie na niki wonaga
hihi utamenyete hindi iyo riu umenyete ri wira waku ni gugwaka on that and build it to be a better and positive aspect iko enhance relationship yanyu do ugo tondo ariri tukiaria horo values last week yes na wiki ino ngeguka tukoro turi hamwe munjitikirie thank you niguo rukumanagia na hau ni wiki ino ngeguka nituka introduce guest ungi umwe guest nake ugereire karugendo ga kuhurwo akahurwo bara ya gikombe nginya riria ariuga riu ni ndaigania kenjehere ni undu wa ciana ciakwa na nie mwenyewe kugo tukarora nyingi physical abuse, emotional abuse, sexual abuse na maundu maya mangi mothe mothe twa kurora ona values ici no tuiria tiriri mukingira kihiko-ini rora educational background similar Christian conviction. So that's okay that man notice your leg. Yeah. Christian. Kwa maundu maria ukurora. Na Beatrice ni ugatiriri. Tene ni kwari kuria kweragwo aria nio maroraga hongo iguru ikagwa. Haya. Osoke thio muhikie na kwao ni kuri those spiritual generational curses icio. Ni kweragwo atiriri ati aria nao ri nimatiririe wira matherukia andu mamona injega makiona ici tutingiria nare koguo mutumia waku ri urio mwiritu uyu ri ni kuri ukageni age kumahe irio no ndwarorire atiriri background area kuria ki kwao uguo niguo kuhana tatu tware through and I like the flow area haha tondu murathi mwaritie o maundu mamwe tugaga thiini wa counseling mundu uyu woka nigetha akwire nionete mundu to muigaga ni nyonete mundu tugaga kwambe kurorwo Christian conviction gitumi gia kuga Christian conviction tondu ni turenda kuga uhoro wa institution ya marriage yambiririo ni Ngai we mwene na Ngai ekwambiriria ena purpose ati it will work tukirore uraiguithika ati mundu ni endete mwathani ucoke urore similar background ikoro is similar, not the same but similar nigetha kororo similarities kana ni ukuhota wauga ni wa accept tondu ni ugacoka o adapt no adjust nigetha tuike flexible finally mukoro mwe compatible taru ndirona Beatrice na muirure wake nita ona ndugiuga ni cousins ayo na matingihota gutuhenia ni maronekana mena compatibility ginya mothiuri ni marahanana ona ni kwenda kumenya kana kawaikiro ni brother yaku you see now tondu maroneka atiriri they have accepted each other they adapted and adjusted and became flexible now they are compatible at their age leu mundu akigea na similar background acoka akarora same not equal educational level agacoka akarora religious level agacoka akarora social levels nikigira to matuge educational level todo toguo Beatrice oiga the highest level of immaturity is in lack of negotiating ability. The highest level of immaturity is in lack of negotiating ability. Ukiguria munene muno ni kuremwo ni gwitetera ni gwitetera wero nyeni ni nduru na woko igati nduru ni nduru ti nduru riu ni gukugia bara tondu wa kwaga negotiating ability na nikyo riu twina andu aingi marakite negotiating ability magatuika they are agreeing to disagree tondu wa lack negotiating ability na niho courtship ino Beatrice arari uhoro wayo ina vata muno nigetha mugikot murakoti nigetha muthimane negotiating ability tondu no ukoro muonanira guku Royal Media and besides office work mundu cio thinking capacity yake ni idiot
ni mundu tangihota ku negotiate wega ona ni mundu so possessive ona muri oro guku ndarenda ugeithie ng'ania na ng'ania to riu ni ambiriria guku possess na mutiri murahikania ni urona ari ona orimu to ndaramenya ona guku ni wira-ini riu nikio courtship ina bata ni undu wa negotiating ability nigetha riri muranie ciuria ona rimwe mucerithanirie nginya date nigetha wone behave atia na mwathi mukawa no hihi urenda kuriha bill ni urenda kurora kana ni responsible tondu riu anake aingi kwa muhano njuge anake aingi makoragwo mari to toddlers thiini wa ngoro no ni mundu urenda responsibility but thiini wake ni toddler tondu negotiating ability yake ni ironania a very low riu ri nikio turendwo tugie na values turore tondu wendo turari uhoro waguo ri thiini wa 1 Corinthians chapter 13 yugaga maundu maingi muno uhoro wa maundu 5 6 7 8 9 10 yugaga 1 love is long suffering and forbearing akoro kwina wendo ni gukiraniriria na gwitikira kugerera mathina-ini ni undu wore ungi na love is never pushy or in a rush but patiently waits. Iyo ni character emo ya akoro dina wendo nawe no mwako tuike long suffering uhoro wa gukiririria forbearing na never pushing. It is never in a rush. Rush ya gutengera maundu na ni kuri it is full of hope. Ona kuhana oro uguo ri dina kirigiriro na tugaga hope humanagia hope to me categorize in the soul realm, hope in the mind and heart and faith in the heart. The faith produces what you hope for. Ugu mundu cio urero ena hope no muhaka korwo level headed enough ya kugiririria ni undu wa ku hope mutwa wake ni mwega ni ara hope na ngoro yake ni njega ni ri na faith na faith ni ku produce kiria ndira hope. Number 2, love is kind. It is full of loving deeds. Akoroni kuna wendo, it is so kind and full of loving deeds. Akoro kuna wendo ri. Number 3, love is generous, not envious. Character mo ya wendo ni ati niri utana ona kwiragwo utana ni mituki watonya kwa mundu akuhe maya aereke ngurugire cai akirehe ka juice gaka. Love is kind. Tushoke tuge love is humble, not puffed up with pride. Love is humble. Mundu othe wi wendo ni mundu winyihagia na ndaibagio ni pride. Pride ni njuru muno ati tondu wina degree nyingi kugira kana mushara. Love is humble. De mutumio modate stire na wa my brother no gutikiri umwe wa otoire. Ali muthomu muno. Ali muthomu gukira my brother. No my brother akiri mutongu kumukira. No mutumia ucio ingiamurire ni ngwendaga mai ngimutest akioya giciko guo aigaga thi akangirira mai. Riu ukona githomo giake atonya nyumba nikiriganiire riu ni mutumia wa mucio ucio. Riu ukona she is humble. Todo love never puffs up. Do ni ngutoirie guku. That is puffing up. You don't have love. Hidirorati cia mutumia na ciana tiga ni mutingitoire. Oroiga so loudly domedete. Love is humble. Love is cautious, polite and not rude. Hidira kwa kinya rudeness ni ukuria irio yeni. Ni wendo wagite. Wendo umenyagwo na mukiaraniria. Love is cautious and not rude. Muthuri wa mundu agirwo korwo polite hari mutumia ucio wake tondu ni kiheo kira kia goro muno. Mutumia agirwo korwo polite tondu nake kiheo kia muthuri wake ni kia goro muno. But when you are rude to one another, that is an indicator that mutirendana. Love is unselfish. It seeks the good in others. Love does not seek revenge or retaliation. It is giving
in quotes, love in every way. It is giving. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo twĩna wendo na tũtira give to each other kĩndũ kĩgwĩtwo ona respect. Tondũ maandĩko nĩ marakiuga submit ye to one another. Hatirĩ na wendo. Na nĩkĩo tũkuona andũ aingĩ marakinyanio na kũgera na ngero tondũ mũndũ ti sensitive atĩ wendo nĩ wathirire. Amũthukathukie irie. There's no more love. Na andũ angĩ matiri, na andũ angĩ they are just like animals, they have no sensitivity. Ate haha hatiri na wendo. Haha nĩ gĩkuũ gĩroka. Love is good tempered, not full of resentment and offenses. Is good tempered. Na andũ angĩ matihikagĩra andũ good tempered. Nĩ ũkũigua mũndũ akiuga mũthuri wakwa anyuaga mbakĩ, mũthuri wakwa nĩ anyuaga bangi, mũthuri wakwa nĩ anyuaga kĩraikũ, mũthuri wakwa he ndawa anyuaga, na arĩ oro kũu etereire agate mango. Love is sincere, not hypocritical, but honest. When you become insincere, infidelity, when you are a hypocrite, when you are not honest, when Mr. Muiruri is not honest to you, when you are not honest to him, wendo ndũrĩ ũhinga nĩ mbeca iria wĩ nacio nĩ ciaku na family yaku, na iria nacio akĩona nĩ ciake na family yake. Tuge tũrĩa tũigire haha covenant of salt. Itukanio itingĩhota gũseparate kana ci hau, tũtikũmenya nĩ ikũmi rĩaku na thumu nĩ yaku nĩ citũ. O nĩguo, this is what we are worth. Na tuge love is sincere, tũrĩkĩrĩrie love is full of trust. When there is no trust, there is no love. If you trust me, you love me. If you love me, you trust me. Utidoke duelia, you don't love me, you don't trust me, we shall fall out. Katoikeria na tugeikeria todo horo no mũritũ na SMS nacio ona nĩ nditũ makĩria iria cia tene twakoraga tukaigua andũ makiuga ndikenjerwo mbuĩ gũkũ ndarĩ na wendo wako. Hai niko kwa marriage for 10 years. Bibi yangu hatakangi nimuulize kitu hata akiwa na makosa. Hana secret ya nyumba. Dhiri ya nyumba dari. Akodia nifanye nini? Jenga please niulizie place ya marafiki kwa marriage. Na nijua hani hoto usoka rutoidi. Kidogego ito besa. Arata. Kidogego ito in-laws. To kuigera ru haha tumenye ayo the mari mix yate kidogego ito sisters yakwa na brothers yakwa kiko-inĩ gĩakwa na sisters yaciko kiko-inĩ gĩakwa uguo tũgwĩkatia twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkemix yatia. I met my wife in December 2013 after 5 years of courtship. We settled together 2017. In 2018 we separated due to some differences. She was pregnant and blessed with a baby girl whom she named after her mother. In 2020, she came back to me, but the marriage have not worked because she has a lot of cheatings and she has other affairs. They chat and communicate daily. I have decided to separate with her once and for all. I have not taken any dowry to their home, and I love my daughter so much. How do I go about it? Akauga neigogo na rĩrĩkũ ingĩka ya gũtuithania niĩ na my daughter. Jega niĩ ndoimire nĩ gũtinio gũtũ. Auga gũcherahũrwo hwa na haro nyingĩ kulala nje akahũrwo akarara nja. Akona atakoragĩrwo kũu akiuma. Niĩ ndĩ na mĩaka 27 kĩhiko-inĩ na ndirĩ ndona wendo. Miaka 27 kĩhiko-inĩ. Akauga na ndirĩ ndona wendo. Ndiarĩ no menyo tocio mũratũthomithia ingĩka atĩa. Can you imagine 27 years down the line
ati maundu maya ahikite 27 years na ndari ona Wendo maundu maya ni hingo turamwira ria mbere after 27 years nikio itago kimwe university ekaito ikeria soke kaida atari konene. Asante. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Golden Dreams Land and Properties Limited tuina gatho tugikongwira miaka iri nikio turakunegereria mburi waigithia na ithu project ni cito nicio Malindi Precious Gardens area daika 25 kuma Malindi Town hakuhi na igada cia Shubeta Cancelled na Malindi Sold na thogora ni ciringi 120 ukabuku na ciringi 35 ukegira mweke wa guthie site visit na ndege kana Matu Shani Gardens daika 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-ini ya Ekalakala Ekatini Road bei ni ciringi 200 maikomi cash kana ciringi 230 tukari hana installment na thogoro uyu ni hamwe na title deed. Kuna broti ni omthenya wa Wednesday na Saturday. Tuhurire thimu kwitukira 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her creams. No mwaka tu make sure wambui ati mundu uria wingirire haria oka auga ni nderehe ndi murwaru hana no mwaka tu make sure ati maumirira maria matumirwo laboratory macoka mari make na ingi muno mamakaga ni kurigwo maumirira macio aheri ungijira atati makwa. The great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Je, wewe ni msanii? Skiza na Citizen inakupa nafasi ya kujiandikisha nasi kwenye mtandao wa Skiza. Ukijiandikisha nasi unajipa nafasi ya kuwa msanii maarufu mwenye mapato ya juu na kufanya kazi na magwiji wa safu ya sanaa. Tuma jina lako kwa 426 na tutawasiliana nawe. Kumbuka, kujiandikisha ni bure. Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Ona